Rĩrĩ ndereti ya mathogora ma bonathi ĩthiĩte na mbere thutha wa matinga ma rũgũrũ wa bũrũri gũkorwo na marĩhi ma thĩ. Arĩmi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ta itinga-inĩ rĩa Ngere rĩrĩa rĩrarĩhĩte bonathi ya ciringi 53 o kiro mararegana na rĩendekithia o rĩothe rĩa mathogora kũigananio, kũrĩa ningĩ oho matetetie gũcerithĩrio kwa bataraitha. Nao mabroka a macani arĩa makoragwo mũnara-inĩ wa Mombatha wa wendia wa macani marahinyĩrĩria arĩmi gũtungata cai wega na gũtua wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Kũhandwo wega ũrĩa ũrekĩrwo ngũnia-inĩ, ũrĩa ũrarehwo factory, ndũkahihinywo. Matua cai wa thikũ 7 thikũ 8 no ũkorwo nĩ ũrahihinya cai ũcio nĩ wathũkia quality. Nĩ ũkuona wiki ĩmwe cai nĩ ũkwendeka, wiki ĩrĩa ĩngĩ ũkona kwĩna mathĩna ma kwendia, movement ĩgakorwo no ta ũrĩa ũngĩkorwo wĩ biacara-inĩ na ũkagũra stock. Marĩtie mũcemanio-inĩ wa o mwaka wa itinga rĩa Ngere kũrĩa mũmemba bodi-inĩ ya KTDA ũrĩa ũrũgamĩrĩire matinga ma Zone 2 nĩwe James Gĩthĩnji eranĩire kuma mwaka ũyũ ũngĩ bodi ya KTDA nĩ ĩgũtigĩrĩra bataraitha ndĩrĩceragĩrwo. Ongerera already 2 leaf carriers na number 2 downtime ĩrĩa ĩkoragwo harĩa ku offload, rĩu twĩna 2 points of offloading. So what we think is nĩ gũkoragwo na tani ta 3 ngari ĩgĩthiũrũrũka. Njũrie my colleagues this issue nĩ ndamĩtake na the weight it deserves, na come next year nĩ ndĩramatwarĩra riboti atĩ arĩmi a Ngere maiga by May 15th fertilizer ĩyo makorwo nayo. Thutha wa kũrĩhwo bonathi ya ciringi 53 arĩmi gũkũ Ngere Gatanga marerĩgĩrĩra mĩaka ĩgũka nĩ ĩgũkorwo ĩkĩagĩrĩra ona makĩria, oho magĩthingata gũkoragwo makĩreherwo bataraitha ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ngere Gatanga mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.